Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ataige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga, na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga, na ciana cia ngenge.
mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Thikĩrĩria inama tu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake. Gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro. Akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesũ mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli no
noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru.
itikira thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti itherũ nĩwetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguragia maũndũ marĩa ũrenda kũgurĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩndagũtĩĩa mũno mũigua tha, nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama, nĩndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova, ndũkareke hagĩe ona ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke agwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio.
Ngai wakwa mwathani wakwa mundu wothe wanatukundia tumai riria tunyotie mundu wothe wanaturia irua kahoera wira uyu na akauthaithanirira ndukareke andu aku magwe kigeranio ni thengiu ni tondu ndu ni unjaririe meciria-ini na ngoro-ini no kawaria cioneki-ini ona iroto-ini ni wega ni kukinyaniria ngorwo ngiuthaithanirira ni thengiu Jesu kigongona kiama ni thengiu we Mulungu uri tha we Mulungu uri hinya ndakuhoya ndukareke andu moime ngari-ini iria mari thiini wayo wanjira ngari ni nyingi ikwarwo mitaranda na ni ikuhenereria andu aingi na kuri andu mekuma ngari iria ciao mathie ngari-ini cia geni na ate iguthie kumaitirira kianda-ini kundu ngurumo-ini na tondu wi Ngai ndaguthaitha muriithi mwega ungijigua na ingitikirika maitho-ini ma kigongona giaku githeru witikire kirindi giki mwathani kuria tumite nakio ni kuraihu na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria ni rugendo ruraihu muno ruria twihariirie guthii ndukareke hagio na moko gwa kigerio wanjira kuri na maroho maingi muno mehithite matari mareguria na tondu ni uguragia tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani tutigithukanie na maroho mothe mehithite roho wa waganu wihithite thiini wa meri-ini ino itu Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha roho wa wara wihithite meri-ini ino itu Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti na ni tuherete Ngai ndahoera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku Ngai we urithagia ngoro cia andu aku rithia ngoro ici citu we urithagia miri ya andu aku Ngai mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku Ngai we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia uthingu ni ndanyiha muno mwathani ndaguthaitha Ngai muigua tho tuiguirire tha igwirira athuri aya tha na atumia aya maiguirire tha mwathani igwirira anake aya tha na iritu aya Ngai ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku we Ngai utacenjagia wajira irima ni nyingi iria tukwambata mikuruko no twihaririirie guikuruka no miambatira-ini ya kirima Ngai wakwa mwathani wakwa ati niho ingi megutenderuka magwe niho ingi mekuma wega-ini waku na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu ngari itiganite na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda Ngai tondu wi Ngai tuiguirire tha ureke tuingire kigongona-ini giaku ureke tuingire utugi-ini waku wanjire ingi ni megukenio ni thahabu na fedha aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari no anjira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke wewe Ngai muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa tweiga moko-ini maku ndahoya kuiguirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu mwathani ndukareke nyume nja ya kigongona kana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini ndukareke tume wega-ini waku we muriithi mwega na wari othe matuoheirie o makano-ini maitu Jehova tuhotanire kuri thu cia wira waku tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024 no Jehova kigeranio kiria twi thiini wakio tumatuhituke ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai ndukareke ngwe wira-ini waku mwathani ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova ndukareke andu aya matenderuke magwe tondu kigeranio ni kigeranio ni kihaririku no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha igwirira meciria maitu tha Mulungu uri thayu
igwirira mirino itutha Ngai kigongona kia matu-ini we utari hindi ucenjagia na ukagaruruka ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kiama ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire gite gio thingu na gio theru Ngai wakwa mwathani wakwa na aria mangethugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai ndi moko-ini maku muriithi mwega aya me moko-ini maku Jesu kigongona kiama waririe na arutwo aku ukimera ni wa matu arata nduri undu kumahithirira reke andu aya tutuike arata wira-ini waku mwathani gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo reke andu amatuike arata muriithi mwega muimburirwo na mero maundu maria mari hitho-ini wa kuigua igue mwathani wa kunyita nyite Jehova wa gukararia tondu na kararia no aingi ona andu aria metuaga ni moi nyumba ino ya uthamaki no aingi Jehova Ngai kigongona kiama utwarane hamwe na andu aku na ndukamatiganirie no aria megukararia makararie aria mekuma njira-ini ciaku Ngai nio ndanyitirira ngoro ciao tondu wendi witu ni maikare njira-ini ciaku no aria mekurutwo ni miago ya thi Jehova Ngai mahonokie no mathare aria mahaririirio marutwo ni itindo cia thi Jehova Ngai marute itindo-ini cia andu aria matetikitie ona atia wanjira mitego ni miingi na kigeranio ni kinene Ngai ni twihariirie gugutugiria na gugukenia muno ritwa riaku rirotugira Saitani aria haririirie kuhurunja matiehurunjika aria haririirie kwananga matikwanangika no ndaguthaitha ta muriithi na ta muthinjiri ureke tuhituke kigeranio giaku Ngai ureke tuhituke wira-ini waku muriithi mwega ureke tutwarane hamwe nawe ni tondu ni tukwendete Ngai ithuĩ tutikugwa kigeranio na kiriku tutikugwa kigeranio ona kiriku mwathani ni tukuhituka tondu ni ugututeithia ni tukuhituka ni tondu ni ugutuhotithia wanjira ihinda ni ikinyu andu maingire hema-ini matonye thiini gatagati no ni kuri na kigeranio mirango-ini ni kuri na kigeranio riingiriro-ini Jehova Ngai gwetha no tuhe uge no menyo no tuhe utauku waku utuhe utauku wa kiugo giaku Jehova tuhe umenyo wa kiugo giaku no turekere uhuthu witu turekere mawaganu maitu tuthambie no tutherie Ngai wa iguru ni tondu tutikinyaniretie ithimi no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we muriithi wi uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini ndeiga moko-ini maku ndeiga moko-ini maku Ngai ndeiga moko-ini maku muriithi mwega ndeiga kigongona giki moko-ini maku ndeiga kanitha waku moko-ini maku wanjira wi kigeranio-ini wanjira twi kigeranio-ini wanjira andu aku me kigeranio-ini ni tondu nirenda kuingiria andu hema-ini necoke hingo ritwa riaku rirotugira wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndahoya gutongorio niwe riu kuma riu guthie na mbere ndongoria riwe Ngai ndeithia riwe mwathani thaitira riwe Ngai tongoria thuria na atumia na anake na airitu mwathani ona ciana nyinyi matongoria riwe Ngai mathaitire riwe Ngai Jehova maruvirire maundu-ini mothe twi moko-ini maku mwathani turi thiini wa itura riri ria Gathanje Munjeme twi moko-ini maku Ngai turi utungata-ini wa kigongona gia Theophilus ndiramenya ni kigeranio kinene ni ruo runene ni kieha kinene no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu wira waku ni mutheru kiugo giaku ni githeru njira ciaku ni theru uhotani waku ni muingi ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie cioneki-ini na iroto-ini iria waritie kugerera kiugo-ini giaku ni tondu nikio kiri hinya thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen.
we mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ni gitagwo mutungatiri Bethi wa Joni maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atiriri ngoro yakwa kigathe Jehova na ndukanariganirwo ni wega ono mwe wa maria anagwika ariwe ukuhagira waganu waku wothe ndwari ciaku ciothe onacio nowe ukuhonagia nikio ndiragwitira mahoya maitu ma monthly prayers maria magakorwo kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Jathaini Church maria magakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kuri mweri imwe mweri wa gatano mwaka uyu wa 2026 kwambiriria thinashara cia rucine. Karibuni sana. O rũcinĩ gwakia turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande tukanyitanĩra na ataramu ateti hamwe na atongoria tukimurika na tugĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni nĩtũcemanagia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesũ kũnjiguĩrĩra tha na kũhonokia na kũhotanĩra. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire mahinda maya ma marigĩrĩrio, na nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũtongoretio nĩ Ngai. Rekei tũcokie ngatho. Ngai wĩ mwagĩrĩru na Ngai wĩ mũigua tha, na nĩ tha ciaku cinginyĩtie haha. Nĩ wega waku ũnginyĩtie haha, nĩ kiugo gĩaku kĩndongoretie, nĩkĩo kĩrũaga mbara na nĩkĩo kĩhotanaga. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ũtorania waku nĩ mũingĩ, ona ũhotani waku nĩ mũingĩ, ona kiugo gĩaku nĩ kĩega mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩ harĩwe Ngai, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa tha ciaku tũnyite guoko arĩwe, tũtongorie arĩwe na ũtũrathime na irathimo cia mwanya. Nĩ thengio nĩ kũrathima wĩra wa moko maitũ, nĩ thengio nĩ kũrathima project citũ ciothe,
nĩ thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kũigua mahoya na mathaithana maitũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ harĩ ũmwe wanyu gatagatĩ kanyu ũrwarĩte, ũcio nĩete athuri a kanitha nao mamũhoere makĩmũitagĩrĩria maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Tarĩki nĩ 1 mweri-inĩ wa gatano, na rĩo igongona nĩ mahoya ma o mweri marĩa magakorwo magũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩa ahonu na kũhoera arĩa arwaru, marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwĩna thayũ andũ a Mwathani, mwĩna hinya wa Ngai witũ. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ira nĩ ndĩrakomire na ndĩracoka ndĩrakĩguthũka handũ ndĩrakĩguthũkaga, na Ngai akĩrĩ o mwega. No ũmũthĩ ndagĩũkĩra ndĩ fresh, ndaigua nĩ ngwenda gũka tũcĩe kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, na twarie mũgambo wa Ngai, oho tũgĩthiaga na mbere na mahoya nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ twarĩtie maũndũ merĩ, na no nyende ũndirikanie maita macio merĩ tũkoretwo kuo rũcinĩ, na ũmũthĩ Ngai atwĩhokera gũkorwo twĩ kuo hwainĩ tũtigateanĩrie ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Maita macio tũkoretwo kuo hwainĩ, aimini rũcinĩ ũndirikanie tũthomete kĩnaki, tũtigatuĩke no kwaria tũraria, na ndĩramenya nĩ kĩratũma tũtigakorwo no kwaria tũraria, na rĩngĩ gũtirĩ na ũhoro andũ maranyita. Kira tumebafu mũno. Okay. Njega rĩu. Ciendaga gũikaragia thogothago ici, tũtigecirie twĩkuo na tũtirĩ kuo. Tondũ rĩrĩa mũkĩaĩra kwĩ mũndũ kũrĩa ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ, rĩrĩa ũgeciria wĩ kĩndũ harĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũguo. Maũndũ rĩu nĩ mega. Na irathogotana. Good. Nikwenda
Nyandĩkĩre ona tũkĩandĩkagĩrwo nĩ producer ũndirikanie ũrĩa tũraririe 9th April nĩ mũthenya wa tũraririe ũhoro wa meciria ma thayũ. Tũraririe ũhoro wa gũtua cira na kĩhoto. Meciria ma thayũ nĩ matuaga cira na kĩhoto. Meciria ma thayũ nĩ marĩ ũira wa ũhonokio, nĩ mahũmũraga mũndũ, na meciria ma thayũ moimaga kuma kũrĩ Ngai. Kũu nĩ kuma kũrĩ our producer Sana, na nĩ wega nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Na no ndona Pauline Njogi, joy of the Lord, peace of mind, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Pauline Njogi, na Ngai akũrathime hamwe na nyũmba yaku, na Ngai agwĩke wega na agũtongorie. Ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwendaga kũũria kĩũria, na nĩ kĩũria kĩhũthũ. Nĩ ũrĩ warĩrĩria mũici? Nĩ ũrĩ warĩrĩria mũici handũ? Hallelujah. Nĩ ũrĩ watetera mũici? Andũ aingĩ manatetera aici. Andũ acio makoragwo marĩ aici? Niĩ rĩ, haha Zimmerman, haha twambĩrĩirie kanitha twahetaga Zebra, na noguo hagĩtagwo hihi no mũthiri kana nyũmba ĩyo noguo ĩgĩtagwo kana nĩ ũrĩa yagĩcoretwo. Na nyũmba nyingĩ cia area ĩyo rĩ ciarĩ cia Wazaliwa. Nĩ kwarĩ mwanake ũmwe warĩ mũici mũno kũu, na mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ athire na akĩnyitwo, akĩhũrwo mũno. Ndaigĩte kabanda ka nyeni hau. Andũ arĩa manjũĩ wega kuma Zimmerman nĩ moĩ ũguo ndĩroiga nĩguo. Ndaigĩte kĩbanda kĩa nyeni, ndakeragĩra andũ nyeni hau Zebra hau ũguo. Nĩho twaigĩte wĩra wa Green Grocery, na nĩho ndakeragĩra andũ. Njũĩ gũkera nyeni mũno na mboga, na ngiuma na kaidea. Ĩrio nĩ niĩ ndoimire na kaidea ga gũkerera andũ nyeni, ũgathiĩ ciengere itukanĩtio nginya na carrot ũguo na mboga. Maidea ma wĩra nĩ tũkoragwo namo nĩ chance tũkĩagaga. Mwanake ũcio kĩrĩa kĩingĩra kĩbanda-inĩ gĩakwa, na nĩ ndakĩte kĩbanda kĩu, na nĩ kĩrĩa ngwĩraga ndakuĩte mabati kuma gĩcagi, na mabati marĩ ma Njũgũna witũ. Andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, gathanjĩ yothe ũyũ araruta mabati gĩcagi atware Nairobi, hithi ũcio ti thĩna na gũkundererwo nĩ meciria. It is very true. Athuri a gathanjĩ maririe ma. Andũ mararuta Nairobi magatwara gĩcagi, na atĩ araruta gĩcagi agatwara Nairobi, na makuirwo na matatũ. Mũici ũcio nĩ aingĩrire kĩbanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa aingĩrire kĩbanda-inĩ kĩu, andũ makiuga hatuwezi tukamuua sasa akiwa hapo, tondũ aingĩra kwa pastor. Mũtumia ũmwe warĩ mũceke mũraihu akĩnjĩra, ndimwĩrĩtwo nĩ neighbors arĩa makiumĩte mbura ĩrĩa yoigagwo, akĩnjĩra tondũ mwanake ũcio ũrĩra moko-inĩ maku, reke njũke tũmũhoere ndagakue maitho-inĩ maitũ. Tũkĩmũhoera mũno na ngĩmũgithia ihoya rĩa toba, na akĩnjĩra nĩ etĩkĩra Mwathani ona akua rĩu egũthiĩ kwa Ngai. Ũgĩtuĩka
nĩ ndĩrarĩrĩria nĩ ici na ndĩrahitha mĩici kĩbanda-inĩ kĩu o ũrĩa rũgano rũrũ rũgarũragwo. No andũ itũra rĩu rĩothe makiuga aca, ũguo tiguo kwarĩ. Mwanake ũcio nĩ gwetha ethire ha kũũrĩra, harĩa akorire mũrango mũhingũre aingĩrire kwa Pastor John. Bwana asifiwe sana. Nake Pastor John akĩmũhoera, tikana etagwo nyina wao, ndingĩririkana. No ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, mwanake ũcio nĩ atũragia Ngai tondũ ndakuire. Arĩ mũici mũũru mũno, nĩ agĩĩte nginya aciari, nĩ agĩĩte andũ a itũra, ndarĩ kĩndũ atangĩaire endie. Nĩ mũici akĩũrĩra kĩbanda-inĩ kĩrĩa ndendagĩria thũkũma na nyanya, na indo icio ndendagia rĩ, ndacigĩraga kũndũ gwĩtagwo Kutus na Kagio. Ngai witũ no arutĩte andũ kũndũ kũraihu, ndũkonage mũndũ na kĩndũ ũkamwĩciria ũru. Andũ a Ngai, andũ nĩ mageretie kũgerera, na nĩ ndoimĩte nginya na idea ya gũtherũkagĩria andũ mũtungo hau, na idea mũtungo nĩ ciringi 5. Nginya rũcinĩ tene andũ mahĩtũka hau magakora mĩtungo mĩhiũ makĩrĩaga wabici. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ warĩrĩria mũici. Niĩ rĩ, ndamwarĩrĩirie ũthamaki-inĩ wa Ngai, no kĩrĩndĩ nĩ gĩtuaga cira ũrĩa gĩkwenda. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũici wa indo cia kanitha, no ũhoro nĩ twarĩtie rĩngĩ nawe, na andũ makĩhokeka mũno magĩcokia indo iria ciothe maiyĩte kanitha. Kĩtu mĩaka 2 ũguo mĩthiru, na andũ makĩhokeka mũno, nginya kũndũ ndarehagĩrwo Bibilia na mbeca ciiyĩtwo kanitha, ngĩmera ca ici mũiyĩte kanitha mũna, mamwanyu iyĩte kanitha mũna, twarai kũu. Ũhoro wa indo ici ciahũthagĩrwo nĩ mũriũ wa Nebukadnezaru nĩ gũtahwo ciatahĩtwo cia hekarũ, na tondũ Ngai nĩ arekereirie hinya wa mũthamaki Nebukadnezaru gũtahana, ũguo atahĩte nginya andũ a kĩgongona, nginya athĩnjĩri Ngai na indo cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. No mũthiro na mũico wa maũndũ maya wathirĩire moko-inĩ ma Danieli. Iroto ici, cioneki ici, maũndũ maya mathirĩire moko-inĩ ma Danieli. Nĩ kũrĩ andũ manaiya Bibilia, na nĩ ndanamwĩra, ona niĩ ndanaiywo Bibilia, ndanaiywo handkerchief, ndanatigia maĩ kĩgongona-inĩ, mũndũ agoka akanyua, ndio ndingĩmagweta marĩtwa nĩ gũconoka, tondũ rĩu nĩ andũ anene mũno, kainĩkĩria maĩ marĩa ngũnyuaga, atĩ andunye hinya ũrĩa ndĩnaguo. Kũrĩ andũ manandunya indo nyingĩ mũno, kũngĩ ũgĩciria no kĩbanga ũgakorwo ũguo ũrabanga tiguo. Bwana asifiwe sana. Ũgakora nĩ watunywo indo nyingĩ, kanitha nĩ watunywo indo nyingĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrĩha ũndũ ũyũ nĩ rĩkoragwo rĩho. Wanakora aciari aku nĩ chairman wa kanitha, nĩ treasurer wa kanitha, we gĩthomo kĩu ũthomete wathomithirio na mbeca cia kanitha, na mamu wanyu akĩrutwo share rĩndĩ akĩrutwo treasurer,
tondu he mbeca itonekire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa guoya wa indo cia kĩgongona nĩ ũkũbatarania mũno. Toko wanaiya sadaka, nĩ ndanaiywo sadaka nginya nĩ aruti a wĩra. Ũkaiya ũkona mũndũ ũcio nĩ mũici. Mũirĩtu, mũtumia, mwanake, mũthuri nĩ mũici. Ihinda rĩa indo icio kũrĩha no rĩkinyaga. Bwana asifiwe sana. Toko wanoya mbeca cia kanitha ũgathiĩ ũgatuma kitenge, menya nĩ kwĩhumba wehumbire kĩrumi. Nĩ kitenge gĩa kĩrumi na gĩtithengaga. Gĩtithengaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũhoro wa indo ici ciarakaririe Ngai. Marakara ma indo cia kĩgongona makinyaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Marakara ma indo cia kĩgongona kũhũthĩrwo ũru, kũiywo, gũtunyanwo, kapeti ta ici igatunyanwo, itĩ igatunyanwo, indo nyingĩ igatunyanwo. Marakara macio makinyagĩra Ngai. Marakara macio makinyagĩra Ngai. He hĩndĩ ĩmwe tũgĩakwo Njatha-inĩ, ndakorire pastor ũmwe wakwa aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa ndaikaragĩra. Niĩ ndiendaga gĩtĩ gĩakwa gĩikarĩrwo, na ndoigire ndĩrutaga watho tondũ niĩ itoigĩte. Gĩtiana gĩkĩ ndĩraikarĩrwo na metha ĩno ndiendaga ĩhũthĩrwo niĩ wabici. Tumieni zenu. Njiguaga ũru mũno nĩ gũthaka na kĩgongona. Ona Bible yakwa ndĩhũthagĩrwo nĩ ndĩmũgũrĩire yanyu mũhũthĩre yo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti andũ aingĩ manoka ona wabici ĩno, marĩ anene, marĩ managers, marĩ accountants, mũndũ oka agaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ agacoka agagĩtiga. Gĩkĩ mbere no akahũthĩra atĩ nĩ gũka kũnyuĩra cai. Ũthengagio kahora nĩ Mwathani. Ndiũĩ kana we wananyitĩrĩra mũici. Bwana asifiwe sana. Kana wananyitĩrĩrwo nĩ mũici. Haya. Ũici ũrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo rĩ, nĩ wa indo cia kĩgongona kĩa Ngai. Andũ nĩ magire thithi na kĩgongona kĩa Ngai. Angĩkorwo hĩndĩ ĩno Beliteshaza Salu ndaiguaga thithi kũnyua, kũrĩa na thuria ciake na maraya make na atumia yake, indo cia Ngai ndaiguaga thĩna gũcihũthĩra. Ihinda rĩrĩ kũrerwo gũtirĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ kũrainwo nyĩmbo cia ndemano. Ihinda rĩrĩ kwĩna ruo. Ona andũ nĩ maretigĩra kuga nĩ ahonoku. No ndũgetigĩre ũhonokio. Ndũgetigĩre kwarĩrĩria Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Indo cia kĩgongona cianahũthĩrwo ũru. Ndaririe kĩndũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru, aingĩ no maririkane, ndirikane mĩaka ĩrĩ kana nĩ ngũrora sermon ĩyo. Ngigeria kwĩra andũ na makĩigua
na nĩ harĩ ngurubu ya tungatĩri ndakorire, ngĩmera ũhoro wa kũgũra ambulance, ngĩmera ũhoro wa kũgũra ngari ya gũkua mĩĩrĩ kanitha mũrĩ atungatĩri mũrerathĩra mũthiro. Ũhoro ũcio andũ aingĩ anyu arĩa tũtũrĩte nao no maririkane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndigũkĩaria mũno na ndigũkiuga mũno no nĩndinithĩte mweri na njaragia ũndũ ũrĩa wĩho iterĩirwo ngari ya ambulance ya kanitha. Mũtumia ũrĩa ndakũmĩheana tũhũ ndamwĩra ca ikara na ũtonga waku na mbeca ciaku. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka na mbeca icio. Why ambulance? Na ndirĩte kũheo kĩndũ kĩnene ngacokithia. Ndĩreciragia no ngorwo na tamaa. Nilipata bado ile roho bado iko. Ndĩreciragia no ikio kĩgera. Tene ndanaheo ngacokithia. Ona this time loud ndirĩte. Kĩndĩ mwĩre ariũ na ithe witũ. Kĩgeranio nĩ kĩgeranie gĩa kũgeria theru magwe. Na maũndũ marĩa maroneka ta me fashion nĩ maũndũ marenda mũno. Indo nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ cia kũiya. Indo nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ti thigino itũ. Na nĩkĩo magongona maitũ marahũrwo maracokio na njĩra ya mĩrimũ. Totindo theru. Mũtumia ũcio nĩ mũira ndĩramwĩrire kana pesa yako kana na ngari yaku ũkũruta mbeca ũcoke ũnjethere ũrĩa ngwĩka nacio. Atĩ ndĩrenda gũkũgũrĩra gakari ka ambulance. Gwitũ tirabatara ona gũtirĩ parking kwa njia ya ambulance. Namwĩre sina hiyo parking. Rĩngĩ nĩnyonekaga ta ngwario tũrĩ kaĩ. No na kwĩrathimirwo nĩ Ngai na gĩkeno na thayũ rĩ nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega rĩngĩ kwamba kũhũna ũkiumagara. Nĩkĩo Paũlũ oigire ũrĩage mũciĩ ũkiuma. Only the rigid can understand this. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Rĩaga mũciĩ ũkiuma. Tiga mũkoroko wa irio ciene. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho nĩguo riugĩte. Ngai nĩatũteithie. Indo nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ cia kũiywo. Indo nyingĩ ciĩ mĩciĩ ya andũ nginya kapeti ĩyo rangaga nĩ ya kũiywo. Nginya gĩtĩ kĩu gĩikaragĩra nginya gĩtanda kĩu ũkomagĩra nĩ gĩa kũiywo nginya macuka macio na mattress. Haiya. Na andũ matimakaga. Indo cia nyũmba ya Ngai. Kũheanwo kũrĩa kũraheanwo indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Menyererai mũno. Mũtikae kũheo mathaga mũmarutithagia wĩra wa ndaimono mũgĩciragia nĩ kũrathimwo mũrathimirwo. Mũgĩciragia nĩ kũrathimwo mũrathimirwo. Ũthamaki wa ũhonokio mwĩga biũ biũ wandĩkĩrwo Menemene Tekel. Nĩ mũrona ũthamaki wa mũhuro wa riũa. Ũthamaki mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Mwĩga biũ biũ kĩrĩndĩ kĩa Ngai wandĩkĩrwo Menemene Tekel. Twiga Menemene Tekel rĩ
andũ aingĩ macokagia meciria kũrĩ athamaki arĩa maratwatha, andũ aingĩ macokagia meciria kũrĩ anene aitũ. Nĩmũĩ ũhonokio ũyũ nĩmũkũũninithia na nĩmwandĩkire Menemenete Kerũ tondũ wa kĩrĩndĩ ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mũtiarahũke, mũtige gũcambithia Ngai ũrĩa we, mũtige kũnyararithia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ira ngĩikara thĩ na andũ arĩa macapurayaga Bibilia tondũ hena mũtumia ũmwe ũracibatara na niĩ no ndĩracibatara. Conversation ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩrarĩ very clear. Mũirĩtu ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona ũguo twendagia Bibilia, twendagia ngoro citũ ciĩ clear and sober mind, tũkĩmenya nĩ kiugo kĩa Ngai tũraneana. Tũtingĩongerera ndururu kana teni, tũtingĩongerera ciringi 10 kana 5 ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩramwĩra Ngai nĩamũtũrie. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Igongona nyingĩ nĩ nyandĩkĩre Menemenete Kerũ. Tigai kwamba kũrora ũthamaki wa mũhuro wa riũa. Ngai tũiguĩrĩre tha na Ngai ũtũrekere. Itĩ nyingĩ iria ikarĩrwo makanitha-inĩ nĩ cia kũiywo. He kiugo ndathomire kwa Pastor Dan thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2 na nĩngũgĩcokera. Habakuku ĩkwo andũ a Ngai ta njĩrai namba ndikina miaka nĩ ndĩrakũra rĩu. Habakuku ĩkwo 10:79 njĩkagwo nĩ ũndũ wa andũ aya Ngai. Hena haha hallelujah. Habakuku 2 makinya hau mũnjĩre muge amen. Andũ arĩa twarĩ nao kũrĩa kwa Pastor Dan nĩtwathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2 na ndĩrenda gũkũririkania maũndũ mamwe ma marĩa tũkĩarĩtie. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Habakuku 2 kwambĩrĩria 9 kwambĩrĩria 9 nĩho twathomire. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra umithio wa ũru gwake nyũmba nĩguo eyakĩre nyũmba handũ hatũgĩru ehokete atĩ nĩekwĩgitĩra ũru arĩ na haro-ĩ. Wĩyakĩire nyũmba yaku handũ hatũgĩru wĩhokete atĩ nĩũkwĩgitĩra ũru, wĩigagĩra umithio wa ũru nĩkĩ nyũmba gwaku?
Wĩigagĩra mĩgeka ya ũru nĩkĩ? Wĩigagĩra itanda cia ũru nĩkĩ? Wĩigagĩra itĩ cia ũru nĩkĩ? Wĩigagĩra indo cia ũici nĩkĩ? Umithio wa ũru gwaku nyũmba rĩ, ũigaga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na andũ magoka magakũhũrĩra rũhĩ, tene wageria wĩna indo thaka-ĩ, wĩna Biblia thaka-ĩ na nĩ ya kũiya. Wĩigĩire indo icio gwaku nyũmba nĩkĩ? Taingĩra laini ya 10. Wĩrĩ, nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire. Nĩ maũndũ ma thoni wĩrehereire. Nĩ maũndũ ma gĩconoko wĩrehereire. Wĩrĩ, nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku we mwene. Ũkũnũhithia ciana ciaku, mũthuri waku, rũciaro rwaku, mũtumia waku, tondũ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku we mwene. Tareke ngwĩre kiugo ndakwĩrire haha thĩinĩ wa laini ya 11. Ici thikũ ciĩragwo nĩ irĩ matũ. Nona nginya mĩitĩrĩro ĩno, na ndakwĩrire nginya na mahiga maya twakĩte namo, ona mo no makaruta ũira. Thiuge na nĩma ũguo kũrerwo nĩguo ekire. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Thiuge nĩma ũyũ kapeti ĩno anjarĩte nĩ ya kũiya. Gĩtanda gĩkĩ akomagĩra nĩ gĩa gũtunyana. Gĩtĩ gĩkĩ aikaragĩra nĩ gĩa gũtunyana. Nguo ici ehumbaga nĩ cia ũici. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũratho rĩ, nĩ mbaũ ici ikĩrathaga nyũmba, nĩ ikaigua na nĩ ikanĩrĩra. Maũndũ macio wĩkagĩra nyũmba ĩyo yaku ya na thĩinĩ, kũrĩa ũhithaga indo cia kũiywo cia kanitha. Mĩratho ĩyo nĩ ĩkanĩrĩra. Ona Gĩtara rĩ, nĩ ndamuonaga. Ona Gĩtara Sadaka akahithania rĩ, nĩ ndamuonaga. Ũyũ nĩ mũirĩtu mwaganu, ũyũ nĩ mũtumia mwaganu, ũyũ nĩ mwanake mwaganu, ũyũ nĩ mũthuri mwaganu. Naguo mũratho ũcio wamũkĩrio ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ tondũ wa ũici ũyũ, ciana citũ nĩ irathaha, ciana citũ nĩ irahiũha, igacererwo nginya nĩ kwaria. He mũtumia ũmwe ndahoire, mwana wake acereirwo nĩ kwaria. Ngĩmwĩra kaingĩ na kaingĩ ciana icio wonaga igĩcererwo nĩ kwaria, ũmenyerere mũno. Ndũgakorwo he kĩndũ waheire mwana ũyũ gĩa kũiya, tũnĩmĩrũ karitũha. Ndũgakorwo he kĩndũ waheire mwana ũyũ gĩa kĩgongona gĩtarĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ cũwe kũrĩa athiaga, cũwe nĩ wa kanitha fulani, na nĩwe tũrecera. Anengerwo Sadaka akĩmagũragĩra mandathi. Aciari, tigai gũtũma ciana iritũhe rũrĩmĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Atĩ ihiga nĩ rĩkanĩrĩra rĩrute ũira. Nĩ tondũ muonaga njakĩte kanitha ũguo ndĩ ihiga. Mũheani ũrĩa waheanire gũkũ nĩ mũndũ aitĩte thakame. Ihiga rĩkanĩrĩra. Metha cia kũigĩrĩra gĩathĩ ikaheanwo nĩ mũtumia. Cikanĩrĩra ikoiga ĩhĩ,
tondu muonaga ngĩigĩrĩrwo gĩathĩ gũkũ ũrĩa waheanire gũkũ arĩ mũmaraya nĩ mbeca cia mũthuri we nĩoire. Indo cianĩrĩre ciuge nginya ciondo cia sadaka ciuge nĩ ũrĩa waheanire gũkũ kayekĩte ona no naĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa warĩtie mega nĩguo ndĩraga kanitha witũ wa Naikuru Wednesday. Mĩratho ĩno no ĩkanĩra yuge nĩ mwĩrĩtwo ũguo nĩ mwakanirio. Ona itĩ icio mũikarĩire mũkĩrwo nĩ ikaruta ũira atĩ niĩ nĩ niĩ ikarĩire agĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩ ihiga nĩ rĩreka atĩ andũ a Ngai nĩ rĩkanĩrĩra. Maũndũ macio wĩkaga wĩhithĩte na hau wĩhithĩte ũkinyithĩtie magũrũ no hakaruta ũira na honanio video yaho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ici kũrĩa ciigĩtwo hekaru mũthamaki agĩcigĩrithia ndamenyaga nĩ ikũmwanĩrĩra. Ciamwanĩrĩire mũthenya barigici eciragia nĩ gwĩtĩĩa aretĩĩra anene ake 1,000 na athani ake 2,000 na atumia ake na nonya mũndũrũme ũrĩa mwĩtĩĩ harĩ tũirĩtu. Arũme Mwathani arogocwo. Arũme nĩ meganithagia nĩ mathiaga handũ akoiga methegene lete venye tulivyo, lete vile tulivyo. Tondũ hena mũirĩtu hau na kangĩ hau na kangĩ hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ no ũguo nake arĩ mũndũrũme eganithagia kũrĩ thuria ciake. Mũndũ ndamenyaga indo icio nĩ ikwanĩrĩra. Ciuga ithuĩ tũrĩa Ngai mũnene, tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ikombe-inĩ cia Ngai ici cia thahabu cikianĩrĩra ikiuga tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na thani-inĩ cia Ngai iria ciarĩagĩrwo gĩathĩ iria cia gũcinĩra ũbumba cikianĩrĩra ikiuga tũrĩa Ngai mũnene. Gĩtĩ kĩrĩa ikarĩire gĩa gũconorithia wĩra wa Mwathani gĩkiuga no ona gĩa gũthiũrũrũka ndĩ wa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe andũ marutaga wĩra na posta mahonokire tene mũno rĩrĩa ĩtagwo Kenya Post and Telecommunication Union, na no magĩcokire makĩnyandĩka thutha ũcio Telepost Sacco Cooperative Sacco yao. Nĩndakĩheagwo wĩra nĩ my cousin ũmwe ũngenagia mũno na nowe wanyandĩkithĩtie kũu atĩ andũ mahonokire na nĩ makoretwo maiya rangi wa kũhaka nyũmba na rangi wakĩhakwo nyũmba ĩgagĩthakara. Mathiaga gũkũruta rangi ũcio rĩu akĩrigwo rĩu-rĩ. Bwana asifiwe sana. Teng'ania nĩ arahonokire rangi ũrĩa arahakĩte wa kũiya nyũmba-rĩ nĩguo athire gũkũruta. Nĩ mũranyita andũ a Ngai. To rangi nĩ ũranyũrĩrwo kwa ivito rĩa kũrĩa kĩrĩa Telecom, hĩndĩ ĩtagwo Telecom Kenya. Ithuĩ tũtirĩagwo kuona no kwa my brother ũrĩa nyumĩte thutha arutaga wĩra nowe ndakĩiyĩte rangi. Arĩ bundi mũnene wa moko wa mbaũ. Indo ici nĩ ikwanĩrĩra na ikwanĩrĩra nginya wĩ toro. Whether you like it or not. Kĩrĩa gĩtarĩ kĩa Ngai nĩ gĩkuga njiyĩtwo na njigĩtwo haha na rĩrĩ ndĩ wa Ngai mũnene,
Ngai munene, Ngai uri uturaga tene na tene. Nitawe chef ukaiya giciko tari muhono gwacoka ukahonoka ukarigwo riu mwathani giciko giki ni gucokia ngwika atia. Tabundi ungi wa mahiga waiyaga mahiga matatu akiinuka amakamohera baithikiri-ini akainuka namo mahiga matatu arutire handu hau wira mieri 5 akainuka na mahiga matatu ma ndaru akamoherera baithikiri-ini mieri 3 thiku 5 ri thiku 6 ri nawe ndigaga ndari ndore kasade agathie agakiruta nginya sade thiku 7 mahiga matatu mieri 6 macio ni mahiga maigana na ndi muhete rugano ru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarie ũhoro wa ũici na tũrutani wa Danieli 5. Ndũgecirie atĩ nĩwe ndĩrorota tondũ we wĩ mũici. Aca nĩ kũhonoka ũkũhonoka. Ndũgecirie nĩwe ndĩrorota. Tari ni kuri andu ma supermarket mendagĩria indo cia mirango ya thutha. Ugakora carpet ya ngiri ukienderio 5. Carpet iyo nĩ ĩkwĩraga na nĩ ndĩ wa kũiywo supermarket. Ndĩ wa Ngai munene. Yakora njokia kũrĩa ndarutirwo. Indo ici ciarĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai. Indo ici mũthamaki ahũthagĩra. Gikombe kiria kianyititwo ni thuri uguo gikaria gikoiga ni ndi wa Ngai munene na Ngai wakwa ndanyuanagira gikombe kimwe na maraya. Bwana asifiwe sana. Ngai wakwa ndarianagira thani imwe na nduira. Ngai wakwa ndanyuanagira gikombe kimwe na ndaimono. Ni ndi wa kigongona, ndi gikombe gia kigongona. Ndehirwo guku atia nginya yage ndu cia muthamaki ikiguthana. Haiya mwathani Ngai witũ arogocwo. Nyange ndu cia muthamaki ikiguthana akiambia kuona marundurundu. Ikombe cia mbiri kuga tu ithuĩ tũrĩa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru kĩgongona kĩa Ngai uria wi muoyo turia Ngai munene. Ngai munene, Ngai uri uturaga tene na tene. Nacio nĩ cia thahabu cikiambĩrĩrio nacio kwanĩrĩra, cikiambĩrĩrio nacio kwaria. Haleluya. Rũthingo mahiga tondũ nĩ maiguaga ihiga rĩkĩanĩrĩra rĩkĩandĩkwo na kiara kia Ngai mene tekel. Haiya rũthingo-inĩ ihiga gũkũ mũrĩ tiguo thamaki ũcio mũrĩ thĩinĩ waguo. Ugai amen. Gũkũ mũrĩ tiguo thamaki ũcio mũrĩ thĩinĩ waguo. Haleluya. Ĩrĩ ihiga likianĩrĩra na likiuga. Tũrĩ thĩinĩ wa reference-inĩ ya Danieli 5. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũtũria kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ngai witũ aromũtũria kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũmenyerera. Menyerera. Ngari ĩyo twarithagia story ndigakorwo nĩ mũndũ wa mũndũ, nĩ mũtwe wa mũndũ wathiorire kimũhũra ngeta. Maguta macio kinyaga menya ndũgakorwo nĩ mũndũ wa Ngai waninithirie. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia.
andũ aya makĩrĩa na makĩnyua matiamenyaga ikombe icio nĩ ikwanĩrĩra, matiamenyaga nyũmba ĩyo maikarĩte nĩ kũnegena. Nĩ ihinda rĩgĩkinyio nĩ mwene ũhoti na mwene hinya, nginya kũrĩa makinyangĩte na magũrũ mao kapeti iria marangĩte ikĩmarega. Mũthamaki akĩmaka, nyũmba ĩkĩgĩa kĩgagayo, na yarĩ nyũmba ya goro, yarĩ nyũmba njake wega. Niĩ ndarora ũguo ndona yarĩ nyũmba thaka, no nĩ ya gathayo. Haleluya. Ona ikombe icio nĩ ndũthagĩrĩria ngona ciarĩ thaka, no nĩ ciambia kwaria ciuga mũranyuĩra mabiũ, na Ngai nyamũrĩirwo ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na nduĩra. Mũrehire roho wa ũmaraya kĩgongona-inĩ, mũrehire roho wa nduĩra kĩgongona-inĩ, mũrehire roho mũũru biũ gĩkombe gĩkanĩrĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Kaĩ mũndũ ũrĩa wakithagia itũũra agĩitithagia thakame, ona akarugũria gĩtũũro kĩu agĩkanaga ũũru arĩ na haroi. Atĩrĩrĩ, githĩ ũhoro ũyũ ndumĩte he Jehova mũnene wa ita, wa atĩ andũ marutage wĩra wa kũya kũmundio mwaki? Ona cio ndũrĩrĩ ciĩyonagĩre ciĩyonagie, cione o maũndũ ma tũhũ, ciĩyonagie cione o maũndũ ma tũhũ. Nĩ gũkorwo thĩ nĩ ĩkaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova, o ta ũrĩa maĩ maiyũraga iria-inĩ makarĩhuba. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kaĩ mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathũgũta ta ekũmũnyuithia marũrũ o nginya arĩo, nĩgetha eyonere ũrĩa amũconorithĩtie arĩ na haroi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 16, werĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa gũconorithio, ithenya rĩa riri wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo, gĩkunde o nawe ũcoke wa ũrũngwo ũconorithio, tondũ gĩkombe kĩrĩa gĩ guoko kwa ũrĩo kwa Jehova nĩ kĩhũgũrĩtwo gĩkerekerio harĩwe, naguo riri waku wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ ũgaconorithio iconorithia inene mũno. Ugai ameni. Raini ya 17, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ rĩ, maũndũ marĩa mekĩtwo Lebanoni ma ũhinya nĩ magagũcokerera makũhube, na ũguoyohio nĩ ũndũ wa ũrĩa waninithirie nyamũ o nacio, ona ũndũ wa thakame ya andũ ĩrĩa wanaitithia, ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa waneka mabũrũri-inĩ ona matũũra-inĩ, ona ũgĩka arĩa othe mamatũũraga. 18, tũigue ũhoro wa mũhianano wa gwacũhio. Mũhianano wa gwacũhio rĩ, wĩ kĩguni gĩakĩ? Atĩ mũthondeki enogie akĩwacũhia. Onaguo mũhianano wa gũtwekio wĩ bata ũrĩkũ? O ũrĩa ũtũmaga andũ maheneke, atĩ mũturi awĩhoke na athondeke mĩhianano ĩtaragia. Mĩhianano ĩtaragia nĩ yake. Haleluya. Tathikĩrĩria kiugo kĩ haha thĩinĩ wa raini ya 19. Kaĩ mũndũ ũrĩa kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahũka,
Amen kanitha arĩ na haroi. Tathikĩrĩria ũigue na thauti nene. He kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahuka, arĩ na haroi. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ atĩrĩrĩ, nĩ kũhumbwo ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu ona betha, na itirĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wacio ona hanini. Ngai witũ nĩwe wĩ muoyo. Tũrĩkĩrĩrie raini ya 20. No thikĩrĩrie haha na mũgambo mũnene. No rĩrĩ, nĩgetha tũcoke harĩa Danieli 5. No rĩrĩ, Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mkono rĩrĩa ndĩrekagĩrĩrwo ciugo cia kiugo kĩa mũthenya wa mũthĩ, kĩu nĩkĩo kĩngĩekĩrwo. Na rĩu remi nĩ wambĩrĩirie. No rĩrĩ, Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai aromũteithia. Uthome maandĩko macio thĩinĩ wa Habakuku 2:9. Na ũngĩhota gũthoma yothe rĩ, nĩ gũkũhe ũhoro mũritũ mũno, na ũhoro wĩna ũrutani mũritũ mũno. Ingĩra na harĩa Danieli 5. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kwambĩrĩria 15, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa oogĩ o arĩa aragũri nĩmekũrehetwo mbere yakwa, nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Na mahiga matingĩaria. Nĩ thĩinĩ wa Habakuku 2:20. Bwana asifiwe sana. Andũ othe arĩa oogĩ o arĩa aragũri nĩmekũrehetwo mbere yakwa, nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Ũcio nĩ mũthamaki ũraria, tondũ ikombe nĩ cianĩrĩire kũrĩa, thani kũrĩa nĩ cianĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arotũteithie. Kapeti iria makinyangĩte na thaburia na iciko ciothe nĩ cianĩrĩire, ciiga tũrĩa Ngai mũnene. Akiona no athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ ngai iria cia andũ arĩa oogĩ. Akiona no athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ ngai iria cia maheni. Nacio ikianĩrĩra ikiuga ithuĩ ũhoro ũcio umĩte kwĩ Ngai mũnene. Ũhoro mũnene tũtaũraga na tũkaragũra ũhoro wa maheni. Hallelujah. Ndi kana tũratwara na andũ a Ngai, kana mũkomire hanini. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Akĩambia kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli, matũ maya makwa Danieli nĩ maiguĩte ngumo yaku, na kaĩ ũhoro ũyũ waurutire harĩ nyina-ĩ. Kaĩ mũka wa Nebukadinezaru nĩwe woka kũnyitĩrĩra ũthamaki wa mũriũ-ĩ. Niĩ ndionaga he thĩna mũndũ akĩnyitĩrĩra ũthamaki wa mwana wake kana wa rũrĩrĩ rwao. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Kaũndũ gaka gakenagia ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na wĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku cindũre.
ona ciongerenwa ciaku uhe mundu ungi no ni nguthomera muthamaki ndemwa ici na ndimuonie utauri wacio ikana na iheo ciaku na irengeri ciaku cia thahabu no mwirite no nginya muheanage irengeri no mwirite no nginya muheanage nginya ngari cia gukua miri no mwirite haleluya ati no ni njiguite ngumo yaku ati wahota gutauranira maundu ona kurogorana riu ri ungikorwo ni ukuhota guthoma ndemwa ici na unyonie uria ingitaurwo ni ukuhu haha uthikiririe muno ni ukuhumbwo nguo cia rangi wa sambarau. Rangi wa sambarau ni uriku thiini wa kirikaniro? Rangi wa sambarau ugaga atia thiini wa ibuku ria kuguuririo? Bwana asifiwe sana. Aheo nguo ya rangi wa sambarau niki? Na niki gitumaga muthamaki wothe aya tene magiatuire gugutugiria wahumbagwo nguo? Tafakari yayo. Na wikirwo kirengeri gia thahabu ngingo na utuo mwathani wa gatatu uthamaki-ini uyu. Laini ya 18 Ketombe tuthomere ni 17 nake Danieli agicokeria muthamaki akimwira atiri ikara na iheo ciaku hau niho ngwendaga ikara na iheo ciaku ona ciongerenwa ciaku uhe mundu ungi no ni wira uria wakwa ni nguruta. Haleluya. Wira uria wakwa no ndiraruta. Nake Danieli agicokeria muthamaki akimwira atiri ikara na iheo ciaku ona ciongerenwa ciaku uhe mundu ungi no ni nguthomera muthamaki ndemwa ici na ndimuonie tauri wacio. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ikara na iheo ciaku. Kai umuthi no tutige iheo na ici turatangerania nacio cia thamaki no tutige iheo. Ikara na iheo ciaku muthamaki witu we Belisazaru ona ciongerenwa ciaku uhe mundu ungi no ni nguthomera muthamaki ndemwa ici. Wira uria wi wakwa ni nguruta na ndimuonie utauri wacio. Umuthi ni gwetha turetha iheo. Ndugiuke uhe kiheo muthamaki, ndugiuke uhe content muthamaki. Atikara na iheo ciaku tondu iheo cia muthamaki ni cia muhuro wa riua. Ikara na iheo ciaku. Umuthi tutwaraga makadi ndirabatara kiheo giaku wi ugoka kunyitirira ngure speaker cia kuhunjia. Nyitirira wira wa Ngai. Ndirabatara kiheo giaku wi ndirabatara kiheo giaku. Bwana asifiwe sana. Ugoka ndirekira ngari yakwa maguru. Ndirabatara kiheo giaku wi ugoka tugure ministerial car. Umuthi ni gwitie twitagi iheo ti kureherwo tukarega. We bururi wendaga mbia hiu. Danieli akiuga ikara na iheo ciaku. Ikara na iheo ciaku. Ati ona ciongerenwa ciaku uhe mundu ungi no ni nguthomera muthamaki ndemwa ici na ndimuonie utauri wacio. Ni nguthomera muthamaki ndemwa ici na ndimwire uria iroiga. Muthamaki
gikombe kiria kunyitite ni kianiriire ndanirio kuriagira mwene cio ni arakaritio nicio muthamaki nyumba iyo guikarite ihiga ni rianiriire na thahabu kimenya no ihiga muthamaki kuo kuriagira na thuria ciaku na atumia aku na anene na anyabara aku ni kwaniriire kuigaca uguo tiguo muthamaki ona thaburi iria ikurugite iruga ni iroiga ithuĩ tũtirĩ twarugĩra iruga ta rĩrĩ tũrugagĩra iruga tũmenyerete kũruga irio cia andũ a Ngai twĩ thaburia nginya mĩaki ĩyo yarĩ kũu nayo nĩ yanĩrĩire ithuĩ mũratũcinithia kĩndũ tũtabatiĩ nĩ gũcina tũbatiĩ gũcina nyama cia andũ a Ngai no ti cia rebi gũkĩanĩrĩrwo njaragia ũguo nĩgetha ũkanyita wega. Bwana asifiwe sana. Tutauru twa kuhani na tujagi turia twikagirwo mai makwa muthamaki metha yakwa muthamaki aria mana bahatika gukuhiriria metha ya muthamaki ikoragwo igemete muno na ikoragwo ina riri muingi muno nginya ngwaci ciakwa muthamaki ni wonaga tatari ngwaci iria uriaga gicagi nduma ciakwa muthamaki ni wonaga tatari nduma iria uriaga gicagi aya wonaga ta ihana undu ngina no ukore ringi ciakwa muthamaki tina heana itire na mututu no uraigua ciina sama tondu rarigwo ukaria kwa muthamaki na ndume ringi na ndiri na mututu mwega ni hitanĩire haria ikorero-ini no tondu ni yakwa muthamaki uraria no gecuna moko haleluya rĩngĩ nyanya ciakwa muthamaki ni cia greenhouse itire na thubu muthaka no tondu ni ciakwa muthamaki athamaki mariagwo ngima yakwa muthamaki tau ni ndĩa mũtu wa gĩthĩi ni ndĩthĩagĩra mũtu wakwa wa kũrĩa ndingĩrĩa mĩtu ya nduka-inĩ ni ndingĩrĩa ndawa ngĩonaga na ndingĩkũgũrĩra mũtu ũcio ndigũragĩra andũ mĩtu ĩyo ngũheaga gorogoro 2 waiga nĩ ngima njirũ-rĩ nĩ thĩna waku niĩ ndingĩkũhe ta mũtungatĩri ngũhe kĩndũ ndĩramenya ndirarĩa ugoka gũkũ ũgakora ngima nĩ njirũ no nĩ ya white we tona gathĩi karĩa gathĩte nĩ gakũrũ ũkaigua ngima ĩyo ĩ njega ona yakwa muthamaki no ũkore hana o ũndũ ũcio no indo iria irahũthĩka kuo ririkana ciumĩte hekarũ Ngai witũ nĩ atũteithie Ngai witũ nĩ atũririkane Yuna nijiraga andũ no gĩũka gũcera gwakwa ndũgacere rĩngĩ na mũtu wa ngima tondũ ndiũrĩa na njigua thĩna kũhe mũndũ mũtu ũcio na ndiroiga nĩ mũru nĩ nitendete that's my lifestyle na ndingĩikara lifestyle yaku ndingĩiganĩra kanua-inĩ ka mũndũ njiganagĩra moko-inĩ ma Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya ninyenda kauga gĩthĩi kairũ no gathaburia karĩa kararuga-rĩ nĩ gekũgocithia Ngai nĩkĩ kĩu ũiyĩte nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩ kĩu woete nyũmba-inĩ ya Ngai ũgakĩhũthĩra ũrĩa rĩtagĩrĩire menyerera ihinda rĩtigakinya rĩa kwandĩkĩrwo
na kĩara kĩrandĩka ũguo ndĩmoiga temu na capital letter mene we Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa 19 nĩgetha nginye hau ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũthome 18, atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki, o hamwe na ũnene na riri ona ũkaru. Nĩambĩrĩria gũcokanĩrĩrio meciria. Mũriũ we mũriũ andũ a Ngai nĩ ogĩ, andũ a Ngai nĩ ogĩ mũno. Atĩrĩrĩ mũthamaki Belithazaru, taririkana atĩrĩrĩ, Ngai ũcio wa igũrũ rĩ, Ngai ũcio njĩtĩkĩtie rĩ, Ngai ũcio wa mathia rĩ, ũyũ ndĩna thayũ wake ngoro-inĩ rĩ, ũyũ ndĩna gĩkeno gĩake ngoro-inĩ rĩ, githĩ ndwakĩririkana we wĩ mũriũ wa Nebukadnezaru, niwe wahete thoguo Nebukadnezaru ũthamaki, na nowe wahete thoguo Nebukadnezaru ũnene na riri ona ũkaru. Mũthamaki agĩikara thikĩrĩrie. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki, o hamwe na ũnene na riri ona ũkaru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, meciria ma mũthamaki Belithazaru nĩ mambĩrĩria gũcokanĩrĩrio. Meciria ma mũthamaki Belshaza nĩ mambĩrĩria gũcokanĩrĩrio. Hinya wa Ngai nĩ wambĩrĩria kuoneka, thayũ wa Ngai nĩ wambĩrĩria kuoneka. Ambire gũcokio na thutha. Ona nĩ nyonaga tambire gũkiraririkana ithe kwĩ hĩndĩ atuĩkĩte mĩrũthi, atuĩkĩte nyamũ ya gĩthaka mũrũthi kana ndegwa, mĩaka 7 akĩrikĩra. Ũyũ nĩ mũriũ wa akĩrikĩra Ngai. Na tondũ history nĩ ĩcokagĩra, rĩu niĩ ngũtuo ndegwa kana nũgũ, rĩu niĩ ngũtuo nũgũ kana ngũtuo wambũi mũrĩndũ, rĩu niĩ na nĩguo njaganĩire Jehova rĩ, ngũtuo njirabu kana ngũtuo mbogo. Haleluya. Ũrenda kũnjĩra meciria make marĩ marĩkũ? Ngai ndakĩmũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ acokio meciria na thutha, na aheo rũgano rwa ithe, na nĩ aririkana ithe rĩ, kwĩ hĩndĩ arĩ nyamũ ya gĩthaka. Rĩu we nake areciria tekwĩrwo athure, tekwĩrwo atĩ thura nyamũ ĩrĩa ũrenda gũtuĩka. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya, makĩrũgama na wĩra waku na makĩruta indo ciao. Thigino yao nĩ kĩrathimo kũrĩ wĩra waku, nawe wĩ kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Mucili na Susan Wanjiru tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone, na no megũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ amaharĩrĩirie. Ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo kũhandanĩra oba, ũgathiĩ ũhandĩte oba ũguo, na rĩngĩ nĩ maremagwo nĩ kũgweta mũndũ o kuga ndagũtiga moko-inĩ, ndagũtiga harĩ Ibrahim Mucili kũrakostike, kuga ndagũtiga moko-inĩ ma Susan Wainaina haragũkostike,
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ni njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atĩrĩrĩ: ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe wa marĩa anagwĩka. Arĩ we ũkũhagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe ũkũhonagia. Nĩkĩo ndĩragwĩtĩra mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-inĩ Church, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Githire kũrĩ mweri 1 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2026 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Karibuni sana. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mtungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia, tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku, tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa
Tũrĩnyitanagira nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, Tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande. tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, Tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri. tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, Tũkamũrĩka